kumana na mitangio kamingi ya muturire iria ikoretwo igitunga akuru ni undu wa kwaga urori mwega kuma kuri andu ao nikio gitumi kiria gitumite atongoria kuma thukuru-ini wa moko wa gikundi kia Youth and Women Development Organization guthugunda riciria ria kwambia utungata wa guteithia hari kuramata akuru kaunti-ini cia Nyandarua, Laikipia na Naikuru. Kuringana na Wilson Kimotho uria ni murugamiriri munene wa thukuru iyo akiaria hindi ya ukungwiri wa miaka 11 ya utungata kuri muingi augite he bata akuru makorwo magiteithio na njira itiganite nigetha kurigiriria mirimu iria manyitaga ukuru-ini wao. Kimotho ni atugiritie unyitaniri wao na thirikari ya kaunti ya Nyandarua mihango-ini ya guteithia muingi na makiria ya youth niguo kwigwatira kothi itiganite cia moko na kuria eraniire unyitiriri munene kuri akuru aya. Tana riakwa kuri ciana citu aria megukuhi na kuraihu ni metikire kunyitirira akuru ao kuria guothe mari. Andu aya akuru ni macererwo, ni mangetio, ni mateithiririo. Mutumia wa gavana wa Nyandarua Grace Badirisha ni atugiritie mubango uyu na kuria hinyiriirie thirikari nene gwitikira gutungata akuru aya na njira ya kumaheaga irio hamwe na indo ingi cia muthingi muturire-ini. Turahoya thirikari atiriri hindi ria budget ka budgetira Nyandarua county nigetha magaturehera irio cia kuigana nigetha akuru aya makahota kuona gia kuria tondu ona mahinda maingi matire na hinya wa guthie kurima migundeo. Akuru aria atwaraniirie nao thutha wa gutugwo na uteithio wa irio ni matariirie mathina maingi maria makoretwo magitungana namo na riu makienda kigina kiria maheagwo ni thirikari kiongererwo. Kaunti ino itu ya Nyandarua tondu nima nitukwenda kuona ati andu akuru ni mararirikana horu ino ri kai tutangiteithie tukinyerie mae mecie ogwo turerwo no twikirerwo mita cia kuriha ri ni tukuriha ni tutwekire cionje cia nduthi bara ino itu kuma mairo 4 ri ikurikia miaka 5. Mibango ta ino ya kurumbuia andu akuru ingikorwo kinyitiriro ni thirikari ni undu ungiteithiriria akuru aya gukorwo makirahira uturo wao wa ukuru. Handu-ini ya Kameme TV kuma Resha Fondo thiini wa kaunti ya Nyandarua, nijitagwo Francis Mwangi wa Wawira.